matiga todo. Agenda que la tata ura que la mesa. Do
toro ndikenyuaga ndĩ wika toro ndikenyuaga we wika tunyuaga nawe Ariama Ariama no no igwa ndĩrora wiga ona nginya moni ona mwĩroreria akĩona kũnyua kĩ kũringana ũrĩa yunanga rĩ yaga tunyuaga nawe giri tũkarĩa kĩse Yo quiero que
ni na andũ mahero kũnengereria rwĩmbo wega wacha asali niwe twĩ nake na gĩtiraĩ kunya mũndũ gwĩtwo John Ibogwa tunasonga kusonga nataka kero ritaya laizi
wetu Nas Mwaiku mwana wa Jirudu Kaini. Asante sana baba kwa kuwa ndani. Nevi karati na kwa nati ya baba. Ukole dhino wangu kena FM Kenya, Facebook, unikana ya tiki ya blue. Uno utoforu nigeta virole na waja asali ya kukujero gita. Johana we mwende. Yeah.
Zirungo nĩngatho nĩ ũkũ mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Magĩshakes ona we nĩngatho o agĩkambĩ na mũndũ gwĩtwo Jane Wanjikũ wa Sun City. Toca no mero misha ya kumoa nake
Tuge na FM Rwipoto. Tunafurahi day. Why
by the way, thank you muno muno makiria. Asante sana.